Kaunti-INI ya Kajiado. Ino nĩyo mbica yatinda gũkũ kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire matano ũmũthĩ. Arurungani na borithi makĩingĩra mũthako-inĩ wa nyau na mbĩa. Kuma kũgeria gũtharĩkĩra ceceni ya borithi maita merĩ, gũthararia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya gũthiĩ na manga, thitima kwamba kũhorio taũni yothe ya Kitengela, mĩhang'o ya mathomo gũtharario, na moimĩrĩra ma ndũgamano ĩno moima nĩ andũ atatũ na maabithaa a borithi matanyihĩire 10 kũgurario. Tufai kuwa na maandamano, sisi tunalilia chakula, tunalilia mafuta, tunalilia school fees. Mlolongo kaunti-INI ya Machakos. Bisha gũkũ yonekanire kweherera ona makiria, na borithi mauma na ihinda iritũ kũhurunja kĩrĩndĩ kĩa Arurungani, na rĩera gũkũ rĩkũrutaga o maithori na gũkinyiria thaa cia gũthiĩ rĩera-inĩ. Riboti cikuonanagia ũhotekeku wa andũ matanyihĩire atatũ gũkorwo makuĩte mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Matibabu iko juu, madawa kuna, tunatafuta kwa hospitali za kipekee. Kila ambaye mafuta petroli imepanda juu. So hatuna mwananchi tumenyanyaswa, hatuna haki yetu. Alituambia mambo ya bottom up. Bottom up imekuwa up bottom. Tunashindwa, utaelekea wapi? Maana yake sasa sisi ni kama tunaishi kwa neema ya Mungu. Nakuo kaunti-INI ya Meru, atongoria AZIMIO hamwe na wale ni Martha Karua, Peter Munya na Jeremiah Kioni mekorire matindĩkĩtwo nĩ borithi, mahingĩrwo barabara na muthia matiuma na wĩkio tiga gũtiganĩria ngari ciao na kũhũthĩra nduthi kwamba gwetha rĩera itheru. Mirurungano oteno nĩ thire na mbere kaunti-INI ya Mombasa, Kilifi na Ikuru, Gĩthumo na Emali kaunti-INI ya Makueni, kũrĩa mũndũ ũmwe arerĩkana nĩ akuire gũkũ angĩ makĩgurara, na thĩinĩ wa kaunti ici ciothe gũcina taĩri, kũhinga barabara na mahiga, na ihenya rĩa kamũtĩ gatagatĩ ga borithi na Arurungani nĩyo mbica ĩrĩa yeyumĩririe. Hakuna cha AZIMIO, kila mtu analilia gharama ya maisha. Kindiki alisema mtu yote ambaye anaandamana bila fujo, bila silaha, haruhusiwe na polisi. Unga imepanda bei, hata sufuria hadi saizi inatoboka. Umeona? Sasa mimi naomba bei ya unga iteremke. AZIMIO ĩgwĩtĩtie mũrũrũngano ĩkĩenda thirikari ĩteanĩrie watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũrĩ na magoti marĩa a Kenya mataiganĩrĩte namo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.